Wake wa kũigwo. Ũndũ ũyũ-rĩ, wekĩkire thutha wa Abrahamu gũkorũo atũũrĩte Kaanani mĩaka ikũmi. Nake-rĩ, Aburamu agĩkoma na Hagari, akĩgĩa nda. Rĩrĩa aamenyire atĩ e na nda-rĩ, ũũ, Hagari, ta thikĩrĩria, kiburi, kĩrĩa gĩtũmaga rĩmwe twĩtware werũ-inĩ, tũgeciria atĩ nĩ Ngai ũratũhe punishment na nĩ ithuĩ ũgwĩtwarĩrĩria. Hagari-rĩ, ehe, nake Abrahamu agĩkoma na Hagari, akĩgĩa nda. Rĩrĩa Hagari aamenyire ena nda, ta thikĩrĩria mũcabuno, atĩ akĩambĩrĩria gwĩtĩĩa na kũnyarara Sara. Mhm, mhm, nĩwanyita? Akĩambĩrĩria gwĩtĩĩa na kũnyarara Sara. Sara agĩkĩĩra Aburahamu atĩrĩrĩ, Ũũru ũyũ ũnjĩkĩte na njĩkĩtwo nĩ ũyũ mũiru ũrogũcokerera. Niĩ mwene nĩ niĩ ndakũnengerire ndungata ĩno kuuma yamenya atĩ ĩna nda ĩkĩnyarara, gũtirĩ ũndũ ũngĩ gũkũ no matharau matharau. Mwathani arotuithania ũhoro-inĩ ũcio na andũĩrĩre na kĩhooto. Number 6. No Aburahamu agĩcokeria Sarai atĩrĩrĩ, Ĩyo nĩ ndungata yaku, na nĩwe ũmĩathaga, ĩka nayo ũrĩa ũkwenda. Sarai agĩkĩnyarira Hagari o nginya akĩũra. Na rĩrĩ, mũraika wa Mwathani agĩtũnga Hagari handũ haarĩ na gĩthima werũ-inĩ njĩra-inĩ ya gũthiĩ Shuru, akĩmũũria atĩrĩrĩ, Hagari, ndungata ya Sarai, uuma kũ na wathiĩ kũ? Nake agĩcokia atĩrĩrĩ, Niĩ mwathi wakwa nĩ Sarai ndĩrorĩra. Nake mũraika wa Mwathani akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Coka kũrĩ we na ũmwathĩkagĩre. Ĩĩ, uache maringo, atĩ coka kũrĩ we na wĩke atĩ ũmwathĩkagĩre. Ningĩ akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Nĩngakũhe njiarwa nyingĩ ũguo atĩ gũtirĩ mũndũ ũkaahota gũcitara. Ningĩ nĩũkũgĩa na kaana ga kahĩĩ, na ũgagatua Ishumaelu, amu Mwathani nĩonete mĩnyamaro yaku. No mũrũguo-rĩ, agaatũũra orũũraga ta ndigiri ya gĩthaka, agaatũũra ogitaga andũ othe, nao matũũre mamũũgitaga, agaikaraga eyamũranĩtie na andũ ao othe. Hagari agĩkiuga atĩrĩrĩ, Nĩnyonete Ngai na ngaikara muoyo, kwoguo agagĩĩta Mwathani ũcio wamwarĩirie, Ngai ũrĩa wonaga. Kwoguo nĩkĩo gĩthima kĩu gĩa kau gatagatĩ gĩa Kadeshi ka Beradi gĩĩtagwo Gĩthima kĩa Ũrĩa wĩ Muoyo Ũnyonaga. Na rĩrĩ, Hagari agĩgĩciarĩra Aburahamu kahĩĩ gake Aburahamu agĩgatua Ishumaeli. Hĩndĩ ĩyo Aburahamu aarĩ wa mĩaka 86. Atĩ number 4, nake Aburahamu agĩkoma na Hagari akĩgĩa nda. Rĩrĩa Hagari amenyire atĩ ena nda, akĩambĩrĩria gwĩtĩa na kũnyarara Sarai. Sarai agĩkiuga atĩrĩrĩ, Ũũru ũyũ njĩkĩtwo ũrogũcokerera Aburahamu, angĩkorwo ndũkuoya ikinya. Kristo na Mwathani arathime kiugo gĩake rũcinĩ. So, nĩ tũrarorire mĩthemba ya mawerũ kiumia gĩtiganĩte. Na rĩu ningĩ tũracoka nginya mũthenya wa ira tũrarora itũmi iria cingĩtũma Ngai atũcokerithie werũ na tũracirora ciothe. Na rĩrĩ, nĩ harĩ werũ mũthemba wa kerĩ. Na werũ ũyũ mũthemba wa kerĩ tondũ wa mbere tũraugire godly driven, kana nĩ wa Ngai gũgũtwara we mwene akeyonera na akona ũyũ nĩ nguoya ndware keheri-inĩ. Na nĩ kũrĩ werũ wa gũtwarithio nĩ andũ, na nĩ kũrĩ werũ wa gwĩtwara we mwene. No ningĩ werũ ũyũ wa gũtwarithio nĩ andũ na gwĩtwara nĩ ũkoragwo ũnyitanĩte, koguo nĩkĩo ndĩrauga kwĩ mawerũ mĩthemba ĩrĩ, wa gũtwarwo nĩ Ngai na wa gwĩtwara. Ũyũ wa gwĩtwara maita maingĩ nĩ hakoragwo hahucikĩte mũndũ. Ta rĩu mũndũ ũgwĩtwo Hagari rĩ, nĩwe wetwarire werũ-inĩ ta ũrĩa andũ aingĩ rũcinĩ mekĩte. Na nĩ Ngai ũranjĩrire ngwarĩrie kiugo gĩkĩ ngwĩre atĩrĩrĩ, andũ aingĩ thaa ici marathĩnĩka nĩ kwaga kwĩnyihia ta Hagari. Mũndũ ũgwĩtwo Hagari arĩ werũ-inĩ wa gwĩtwarĩrĩria, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ambĩrĩirie kũmenya ena nda, amenya ena tũindo, ehe Sara, gũkũ ndũngĩkĩoha nda, na nĩwona rĩu Abraham nĩ approve atĩ tiwe ũkoragwo na thĩna, koguo thĩna nĩwe Sara, we no ũkorwo nĩwe thata. Akĩambĩrĩria kũnyarara Sara, akĩambĩrĩria kũmwĩka matharau, nake Ngai akĩmenya gũtithiaga ũguo, akĩarahũra thamiri ya Sara, na Sara akĩambĩrĩria gũtaũka atĩ ĩno nĩ ndungata na aramwĩka matharau, na ilihali nĩ Sara nginya ũrutire woni atĩ Abraham, oya mũirĩtu ũyũ ũkomanie nake, nĩ tondũ niĩ nĩ ndĩraremwo nĩ gũgũciarĩra. Sara ka, mũndũ ũgwĩtwo Hagari, agĩa nda ya Abraham, ambĩrĩria kũmenya rĩu nĩ akinya. Hagari reke ambĩrĩrie mwĩtĩo. Arahĩtũka njogua ki, ta rĩngĩ ndĩrageria kũ imagine ahĩtũkaga nja gwa Sara akĩmuonagia rĩu nĩ ũrona Sara, nĩ hĩndĩ ĩrĩ na mĩeri 6, nĩ hĩndĩ ĩrĩ na mĩeri 7, we ũkuĩte kĩ? Sara agĩkĩigua ũru ngoro. Nake Ngai amũtimũrĩa ng'ũrũ, for God is not unjust, Hebrews 16:10. Nake Ngai akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ehe, kana akĩambĩrĩria kwarĩria ngoro ya Sara. Na nĩkĩo wonaga atĩrĩrĩ, nginya rĩrĩa Abraham athiaga kũũria Ngai, ngwĩka atĩa? Mwathani amwĩraga ĩka ũrĩa Sara auga, tondũ Ngai ti mwagi kĩhoto. Korwo mũndũ ũgwĩtwo Hagari ndambĩrĩirie mwĩtĩo, ndĩ na ma nginya ũmũthĩ tũngĩthomaga matũrire kwa Abraham, nginya agĩgoka kũhikia Ketura, hihi ta rĩngĩ mangĩagairwo indo hamwe, no nĩ tondũ wa mwĩtĩo wa mũndũ ũgwĩtwo Hagari agĩtwarwo werũ-inĩ. Hĩndĩ ciothe ũgĩthoma ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Hagari wĩragwo athire werũ-inĩ wa ehe, Kadeshi, ehe, Pereni, ehe, ũyũ ningĩ nĩ werũ ũrĩa tũrera atĩ Ngai ũrĩa ũnyonagĩra, na ona nginya nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩrĩa twathomire atĩ akĩheo maĩ arĩ oro werũ-inĩ. Rĩmwe mĩtugo itũ rĩ, Nä tå maga twä twarä rä rie werå na mä tugo ya må ndå å gwä two Hagari. Nä å raigua yandä kä two nginya Bibilia-inä atä nake hä ndä ä rä a Hagari amenyire ena nda, akĩgĩa, amenyire atĩ ena nda rĩ, akĩambĩrĩria gwĩtĩa na kũnyarara Sara. Kĩndũ kĩmwe kĩngĩtũma wĩtwarĩrĩrie werũ nĩ kwambĩrĩria gwĩka andũ matharau, nĩ kwambĩrĩria nginya hita rĩngĩ gwĩtua we ndwathagwo. Andũ amwe nginya mathiĩte werũ-inĩ, mũndũ ageciria atĩ arauma wĩra na matharau harĩa andĩkĩtwo tondũ ndarenda gwathwo, agathiĩ gwetha wĩra kũndũ kũngĩ, agakora nĩ hĩndĩ aingĩra werũ gatagatĩ, tondũ mũndũ ũcio ahanĩte Hagari. Umeanza kukua na kiburi, nginya andũ makũigire nyũmba magĩkũiga, ũkĩambĩrĩria kũmathara, ũkĩambĩrĩria kuona we nĩwe wakinyire. Andũ acio ti andũ. Nginya nĩ wariganĩirwo nĩ ngatho, nĩ wariganĩirwo hĩndĩ wamarĩragĩra ũtarĩ na school fees, nĩ wariganĩirwo hĩndĩ wamarĩragĩra nginya ũtarĩ na gĩa kũrĩa. No rĩu tondũ nĩ wona kawĩra nĩ wakinya, nĩ wambĩrĩria kũnyarara nginya hita rĩngĩ mwana wa mũtumia ũcio wagũteithagia, tondũ ũrarigwo atĩrĩrĩ, ũyũ nake nĩkĩ atarĩ wĩra, ili hali ndũraririkana mwana wake ndarĩ wĩra, no na atarĩ wĩra nyina nĩ anagũteithia handũ. Rĩu nĩ wambĩrĩria matharau. Nĩ andũ igana tuonete nginya ta rĩngĩ mũndũ arakinyanĩra akambĩrĩria kwĩyandĩka wĩra, akambĩrĩria kuona mũmwandĩki nĩ takĩ ũyũ hita rĩngĩ, na nĩguo ndaiga biacara yakwa yatherema kũmũkĩra rĩ, na ndirege o ta ũrĩa ngoretwo ngĩrahunjia. Ona ũngĩiga kanitha ũthereme atĩa, kana baba wanyu wa kĩroho ũrĩa wakũrerire na kanitha wa andũ atatũ, ndũkamũkĩra. Kuwa na heshima jamani, ama uende kwa wilderness na Ngai agagũtwara kĩa hinya. Ona ũngĩgakinya ta rĩu niĩ Wambũyũ na thereme thĩ ĩno yothe ũguo Ngai anduĩte, gũtirĩ hĩndĩ ngakĩra maitũ witũ Rebeka, kana nĩ oĩkaine nĩ andũ kana ndoĩkaine. Ũma nĩ atĩ ndaumire hau, lazima ni mheshimu. Ona ingĩgathiĩ thereme atĩa, gũtirĩ hĩndĩ ngakĩra Madam Rose Kũmũthoro wanyandĩkĩte mbere na thaa ici ngire Dr. SK Macharia na Mrs. Gathoni Macharia arĩa manyandĩkĩte. Ona ingĩgathiĩ thereme atĩa, thereme na thereme kũmakĩra, itangĩkagĩa na gĩtĩo nao kũririkana harĩa Ngai andutire. Ona ũngĩtherema kũmakĩra, Mungu anakurudishanga kwa wilderness. Rĩu rĩmwe nĩ tũgĩaga na werũ wa gwĩtwarĩrĩria nĩ tondũ wa mwĩtĩo na mwĩcabuno ta mũndũ ũgwĩtwo Hagari. No korwo rũcinĩ nginya harĩa ũrarĩra ona ti wĩra mũthũku, Ngai aramenya teceka biũ nĩ tondũ wakinyire haha kawĩra gaka ũgĩtĩa, waiga biacara ĩno gũtirĩ mũndũ ũhuhagia. Kuma hĩndĩ ĩrĩa ciana ciaku ciambĩrĩirie gũthũkũma, andũ arĩa magũteithagia mbere ĩyo nĩ wariganĩirwo nĩo, wambĩrĩria gwĩtĩa na gwĩcabuna ta Hagari, agakuoya agagũtwarĩrĩria werũ-inĩ. Rũcinĩ nĩ kũrĩ andũ matirathĩnĩka atĩ tondũ Ngai nĩ agũthũire, nĩ Ngai wĩtĩkĩrĩte ũteceke ili wache majivuno kama Hagari. Sawa sawa.